Muthenya wa mwambĩrĩrio, Jaji Odunga nĩ ateanĩirie kandarathi ya gũcabithia maratathi ma gĩthurano iria yahetwo kambuni ya Dubai ĩtagwo Al Ghurair. Rĩu mĩeri 6 mbere ya gĩthurano kĩnene, gũtiũĩkaine nũ ũgacabithia maratathi ma gĩthurano na mũbango wa kũheana kandarathi ĩyo ũracokio mĩeri 3 thutha. Itua-inĩ rĩake, mũcirithania Odunga augĩte atĩ ũheani wa kandarathi ĩyo ndũthingatĩte mendekithia ma watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ kamĩtĩ thuranĩre ĩrĩa yaciragĩra mogarũrũku ma watho wa ithurano. Kũringana na mendekithia ma kamĩtĩ ĩyo, maratathi macio no nginya mathingate njĩra ya kũgitĩra gũthogwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano kuma rĩrĩa manĩrĩrwo icigo-inĩ cia ũmbunge, ũndũ ũrĩa ũtatarĩirio watho-inĩ na hau kabere. Itua rĩu rĩratuirwo mũthenya wa ira rĩgũkorwo rĩrĩ na impact nene mũno, na to nginya tenda ĩyo peke yake, nĩ tenda ciothe iria iheanĩtwo nĩ IEBC. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, andũ aya marenda kũhotomia gĩthurano kĩa mwaka ũyũ, na gũtirĩ hingo tũrĩtĩkĩra gũtuĩke atĩ gĩthurano nĩ gĩkũhotomio. We have a right to say that we cannot allow an election to take place if it is not going to be conducted in accordance with the constitution. Muthenya wa gatatũ, IEBC yũrĩtie Jaji George Odunga ũrĩa ũrarutire watho wa ira eyeherie cira-inĩ ũrĩa ũkinyĩtio igoti-inĩ nĩ ngwatanĩro ya CORD. Ngwatanĩro ya CORD ĩrenda kandarathi ya gũthũrima na gũtheria register ya aikia kura ĩrĩa yaheirwo kambuni ya KMPG ĩteanĩrio nĩ kwagarara mawatho ma thũgũrĩ. Wagagu wa IEBC ũrĩkana meharĩrĩria ma gĩthurano nĩ megũtharario. Mawatho mothe matirĩ mararĩkia kũhĩtũkio, mamwe nĩ mahĩtũkio macereirwo. IEBC nĩ hĩndĩ ĩragĩire ma commissioner, nĩ hĩndĩ tũragĩire chairman, nĩ hĩndĩ IEBC ĩrabanga ũrĩa gĩthurano kĩa August gĩgathiĩ, reke gũtikagĩe na igoti rĩrenda gũthĩnia IEBC rĩraruta wĩra ũcio. Thutha wa Kenya kwĩgucia mũbango-inĩ wa kwĩyandĩkithia ta aikia kura na kwĩyumĩria na njĩra nene thikũ cia mũthia, mũhũranĩri wa ihoto cia mũndũ Okiya Omtata arateng'era igoti-inĩ akĩenda ihinda rĩa kwandĩkithia andũ ta aikia kura rĩongererwo na igoti rĩrongerera ihinda rĩu na thikũ 2, na cira ũcio wacokerera mũthenya wa kana kũrekwĩrwo ihinda rĩu rĩaya kuongererwo. Register ya aikia kura yagĩrĩire gũkorwo etheretio na ĩkanĩrĩrwo kũrĩ mũingĩ thikũ 90 mbere ya gĩthurano. Itua rĩa kuongerera thikũ cia kwandĩkithia andũ ta aikia kura kũringana na IEBC no mahinda rĩrarĩa. We better have a fair election or no election at all. I think at this moment we are coming to the conclusion that if President Uhuru wants an election, then we must have a proper election. Akenya nĩ meharĩirie gwĩka gĩthurano mweri 8 wa kanana. Angĩkorwo matiharĩirie rĩ, mamenye Akenya angĩ nĩ meharĩirie. Igoti no rĩongereire ihinda rĩrĩa aruti a wĩra thirikari megũtungatĩra thirikari. Magĩrĩirwo gũtiga wĩra tarĩki 8 mweri-inĩ ũyũ, mĩeri 6 mbere ya mũthenya wa gĩthurano ta ũrĩa watho ugĩte. Cira-inĩ ũrĩa ũrarĩ igoti-inĩ rĩa Kericho, aruti a wĩra mũingĩ makĩenda onao kũheo mweke wa kwĩyeheria wĩra-inĩ rĩrĩa rĩu nao arĩa marĩ iturwa-inĩ makeyeheria. Matua maya mothe marahatĩrĩria na kũmwe makarũgamia meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene. IEBC yugĩte atĩ wona igoti rĩathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra njĩra ĩyo, gĩthurano kĩaya gũtĩĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.